Oh yes, ngatho cia mwanya thengiå må no makä nyambe ngå ũgeni rũcinĩ rwega rwa tarĩki cigana ikũmi na ke 12 ngwĩraga matukũ nĩ ngũrĩrĩri mathire gũthiĩ maya angĩkorwo we ũtũire oro hau ya mbarĩ ya ngeka we ũgakorererwo oro ũguo ũtarĩ weka ona atĩa ũguo nĩ atĩ ambĩrĩria kaũndũ kau kanini kana kĩu kĩnene wendaga gwĩka tiga gwetagĩrĩra atĩ ũgatũthitũra nĩ ũrĩa ũkagĩka o rĩmwe gĩ kĩnene ambĩrĩria ũmũthĩ kaũndũ kau kanini kanini na ndũkamenya ũgĩgakinyanĩria kĩarahũke nĩ gũthererũkire na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria o ũkĩharagĩrĩria na nĩgetha ũgakĩmathe twĩna Mbũgũ wa Ng'ang'a haha thĩinĩ wa studio citũ nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa tũgĩkĩmũrĩke marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na ta ũrĩa ngwĩraga nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene kũrĩa thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily tigĩrĩra atĩ kĩrĩa kĩandĩkwo nĩ kĩrĩa kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩgũkinyĩra na nĩ gĩgĩcunge wega tondũ nĩ ũiguaga andũ moiga atĩ nĩ mara misquotirwo anga kũrathire atĩa kwerwo atĩa mũnene. Niĩ ndirĩ na ũru. Yes. Ngoretwo ndĩ mwega. Oho. Na kiumia gĩakwa gĩkoretwo gĩ kĩega. Ehe. Aga ithuĩ tũtirĩ na ũru gũkũ no tũikairie no tũkĩrutaga wĩra. Okay. Namenya mũgĩkũyũ nĩ arĩa anga ciugo agĩrĩirwo gũkorwo agĩcenjia na ndimenyaga kana nĩ tũkahota. Tũkĩrĩ kũ? No gũtindĩka no kũgeria no kũgeria mani hĩndĩ ĩyo mũndũ maũndũ marĩa yani compliment ya anga mũgĩkũyũ nĩ ahũthagia tũmaũndũ mũno nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Mũgĩkũyũ akoragwo na gĩthũngũ ĩtagwo modest. Ndendaga kwĩgũmĩra na maũndũ na ndendaga kuoneka te mbere mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ĩĩ, oigaga no kũgeria tu. No no kũgeria. Ĩĩ, tũrĩ o kuo. Kai kai wakĩambetia ngoroba nini atĩa? Ĩĩ. No no kũgeria. Ĩĩ, ndendaga kuonania nĩ mũgĩkũyũ na mũmera matihanaine. Mũmera na angĩgũra ngari no mũhaka ambe amĩgambie haha nja nĩgetha ũmenye nĩ aragũrire Mercedes. Na ahingũrire volume yothe. Ĩĩ. He my friend wa wakararire ngari ya mũmera mathiĩte handũ gwĩkenia kũrĩa nyama. Akĩgũtha BMW by mistake. Rĩu mũmera auma akĩmũria atĩrĩrĩ, niĩ ngari yakwa ũrakarara na ngari ya rũni? Icokere irumi. Rĩu Na nĩkuo kũhũthia ndakwĩra- mũndũ. nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio erĩ nĩ marĩ ũtiganu. Sawa, no wega. Merwo akarere ngari cierĩ na ngari ya rũni. Kũhana atĩa kũrĩa uma? Ĩĩ, nĩ kwega. No heho. Ĩĩ. Na mbura. Rĩu ndũkĩhandĩte? Ah, rĩu ona nĩ ngugĩte nĩ ngũkũhe karũgano kau. Tondũ nĩ nĩ kũrĩ ndeto citekaga mĩtheko. Ndĩragĩthiĩ nĩmaga kabati thikũ ici tene ndĩrarĩmaga Naivasha. Kabati ka Mũrang'a? Ĩni, ngwĩraga ndĩ wa kwanyu. Ĩĩ, ndaigua rĩu. Rĩu ndathiĩ rĩ, rĩu nĩ mũndũ nĩ atigagĩra mũndũ akĩramata indo ciake rĩrĩa hanene. Mũndũ ũrĩa ndatigĩire rĩ, akĩranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndakĩonire nĩ waikara mũno, nĩ ndĩrakĩrĩmire gwaku. Ndĩraiga niĩ na Uhuru twĩ WhatsApp ĩmwe. Macongo. Aca, mĩgũnda itũ nĩraingĩrĩrwo nĩ Na andũ moi acio andũ a rũgano rũu rwa andũ indo cia andũ nĩ iratahwo mũno. Rĩu ndĩragĩte no mũhaka njũke ngwĩre. Nĩ arakũrĩtie? Aca, na ĩno thimũ yakwa. Rĩu rĩ, rĩu ona ndĩraugire atĩrĩrĩ, harĩa akoneka rĩ, erwo akĩrĩhe kĩbera gĩkĩ, nĩgetha gĩkĩmũkomborithie mũgũnda. Yes, kĩmũkomborithie tondũ nĩ akĩrĩmire. Ũcio nĩ ũcio rĩ, ũcio nĩ athũka mũno. Nĩ andũ a Rũirũ maramonirie kamũtugo kau. Ĩĩ nĩ andũ a Rũirũ haha no kĩrĩa no no Thirandi. Marathire gũkua mbũri cia andũ ciothe. Haya rĩu rĩ, na andũ a Rũirũ anga, na Rũirũ kwĩ maũndũ we. Ithe toguo kwainĩirwo anga Airĩtu a Rũirũ ti ega. Airĩtu a Rũirũ. Rĩu ningĩ rĩu nĩ anake tũkũinĩra kana nĩ atĩa na athuri. No kaba Rũirũ kũndũ gũthũkĩte mũno nĩ Kasarani. Gathara-inĩ gaka? Ĩĩ tondũ nĩ na Thika Road. Ũrathiĩ gũcera kwa mũndũ ũkagwa kuma ndirica-inĩ. Hĩ, kwanza ndona rũgano rwĩ hau rũthũkĩte. Rĩu Kasarani mũndũ arona ndirica ũkamba kũmĩthema. Nĩguo kũrĩ andũ aingĩ nakuo. Eh, Eh, kana ũkamba kũria kana kauga kũu ndũngĩthiĩ ndirica itarĩ njinĩre ũndũ ĩtangĩhingũka. Na nĩ ndona rũgano rwĩ hau nĩ tũkwambia naruo tondũ naruo rũgano rwa kĩeha mũno makĩria na gũkorwo atĩ bũrũri ũyũ ũtoĩ mũndũ no ũkue wĩroreirwo kana kĩhoto gĩaku gĩkorwo gĩkĩagararwo. Na tũkwambĩrĩria na actually riboti ĩyo na ĩrĩa ĩ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya People Daily. Na ndaigua ngĩhĩahĩa gũkũria ũhoro wa Ndũndũri. Nĩ ũĩ Ndũndũri? Ĩĩ, Ndũndũri nĩ gwitũ. Haya. Rĩrĩa ndarĩ kĩhĩĩ nĩkuo ndarĩithagia, na nĩtwathiaga magũrũ kũrĩa mandathi. Mandathi ma kũu maigana ũũ. Eh, ĩĩ. Twagũraga indathi rĩmwe ng'ori. Haya, no nĩ cio aracambĩtie Ndũndũri ira ĩ. Aroigire atĩa? Kobokobo. Ĩĩ nĩũĩ magĩkĩraga kobokobo nĩkĩ? Tondũ gũtũraga kuraga. Rĩu auga atĩ anga manyuaga cũrũ na kobokobo. Tene nĩ mahoragia, rĩu nĩ mathire magĩcanũkĩte, no tene nĩ mahoragia. Nĩ mahoragia kobokobo. Nĩ twahũraga hundi mũkawa. Hundi nyingĩre. Ĩyo nĩ stereotype, no nĩ bũrũri mwega mũno. Gũkua mĩrigo ngari-inĩ. Waingĩra mũkawa kũiga mĩrigo ndikwenda kũroria Tondũ ngari. rĩu rĩ, tene ũngĩaigĩirwo mũrigo keria yetagwo keria rĩ, nĩ warĩhagio. Rĩu andũ a Ndũndũri tondũ kwao kwarĩ irio nyingĩ mũno rĩ, magĩthiĩ Naikuru kwendia irio icio rĩ, matiendaga kũigĩrwo keria tondũ nĩ mekũrĩhwo. Nĩ mekũrĩhio. Rĩu makaiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ngũ ĩkue, na hĩndĩ ĩyo akuĩte marebe merĩ ma waru. Na nĩ hĩndĩ ĩyo ngari nĩ cianyitagwo ũguo cuma, matatũ iria ciarĩ cietagwo face me. Rĩu ũrakora mũndũ anyitĩte cuma na ena mũrigo. Nĩ ikoni. Ena marebe merĩ ma waru. Nĩ ikoni. Kũu nĩ gwitũ ndiendaga gũkĩarĩria ũru. Koguo twarĩithagia kũu twĩ imwana. Niĩ ndĩthiĩ gũcera Ndũndũri. Nĩ ũrĩthiĩ na he mũkawa mwega mũno ũrahingũrirwo hau handũ hetagwo Ngorika. Rĩrĩa ũgathiĩ Ndũndũri rĩ, ũgathiĩ ũnyue cai hau. Kamũkawa kega mũno hau Ngorika. Ndaigua ndĩna connection. Na wenda ngagũtwara. Bara ĩyo kwanza hĩndĩ ĩrĩa kũgĩte jam bara ya Naikuru rĩ, ĩyo bara na nĩ thaka mũno na ndiũĩ nĩkĩ andũ matamĩgeraga. Ya Ndũndũri. Ĩthiaga ĩkaumĩra Karaũ, ĩgoka ĩkaumĩra Mawingu, ĩkaumĩra Naivasha. Very beautiful. Kana ona no umĩre Fly. Ndirĩ ndona bara thaka ũguo na ndĩ mũthii kũndũ kũingĩ. Sasa ni kusafiri na kujua kwetu Kenya kabisa. Andũ a Ndũrũri ndamũgeithia ndirĩ na ũru, ndĩmwendete mũno na nĩ inyuĩ mũtanjogothaga koguo mũgakĩnjarĩria ngamenya mũkĩrĩ o kũrĩa mwakĩrũgamĩrĩrwo haha nĩ wega mũno makĩria. Karatathi ka mbere ngwĩciria reke twambĩrĩrie na ndĩrona maũndũ maingĩ makĩ okay, no nyambe ngĩ highlight maũndũ marĩa makĩarĩtio haha. Nĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ Isaac Hassan nĩ akoretwo akĩandĩka. Ngwĩciria nĩ arakaririo mũno nĩ ũrĩa maũndũ magĩthire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tene kabere hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ kũrĩa kwa IBC, no nĩ tũgũka. Ĩyo nĩ riboti ĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene. Tũrona ndeto cia mĩario gatagatĩ ka Azimio na Kenya Kwanza na maũndũ marĩa marakĩarĩrĩria. No ndeto ĩrĩa ngwendaga twambĩrĩrie nayo nĩ ndeto ya kĩeha mũno makĩria ĩ karatathi-inĩ ka namba 2. Karatathi ka namba 2 tũrerwo ũhoro wĩgiĩ borithi cia kũrĩa Gathara-inĩ kana Kasarani. Kũratuĩka atĩ rĩu nĩ maramũrĩkwo nĩ tondũ kũratuĩka nĩ marakorirwo makĩrekereria arũme erĩ na arĩa marakorwo magĩkũĩrwo atĩ nĩ marakorirwo magĩikia mũtumia kuma second floor nginya thĩ, ĩĩ makĩmũnyugutĩra ndirica-inĩ, na kũratuĩka atĩ marakorirwo makĩrekererio thutha wa minister ũmwe wa hau kabere aretwo former powerful cabinet secretary gũkorwo agĩathana atĩ handũ ha gũikio ngono mateithĩrĩrio maũndũ mao makĩagĩrĩre. Na kũratuĩka Cynthia Mboya wa mĩaka 26 nĩwe waikirio thĩinĩ wa ndirica, nĩwe waikirio ndirica-inĩ kuma second floor akĩringa thĩ, na nĩ akorirwo agĩkĩmathitanga, no aragĩrirwo nginya thibitarĩ kũrĩa ararigitagĩrwo nĩgetha oke atĩ auge nĩeheretie cira. Na kũratuĩka CS ũyũ wĩna hinya ũũ rĩ, kana wa hau kabere rĩ, nĩ wa kuma kũrĩa gĩcigo kĩa Rift Valley. Ũguo nĩguo ndeto irĩ. Wagweta mũtumia ũyũ nĩ mũhiki, arathiĩte Nĩ kairĩtu. gũcerera, 26 arathiĩte years, gũcerera imwana igĩrĩ. Ngwĩciria matinakĩiguithania mĩario. Na nĩguo ngũkwĩraga, ndakorwo ndakwĩra ndirica cia Kasarani onawe wathiĩ gũcera kuo wĩhũge. Rĩu rĩ, ũhoro ũrĩa wĩ kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ atwarwo thibitarĩ rĩ, arerirwo atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũkwenda tũkũrĩhĩre mbirũ rĩ, no wambire ũke borithi, uge andũ aya erĩ matirĩ na cira, nĩgetha tũgũcokie thibitarĩ. Ararutirwo wondi na ararĩ handũ horu. Ararutirwo wondi, aratwarwo borithi Kasarani, arandĩkithia statement kuga ndarĩ na cira na andũ acio. Andũ acio mararekererio. Na aracokio thibitarĩ mũtumia ũcio, mũirĩtu ũcio. Ĩĩ, no rĩu nĩ kũgĩte na trend ya andũ, especially andũ arĩa mena hinya na mena igweta, gũtuĩka atĩ mangĩka ciĩko ta icio nĩ marehererio cira. Na ũcio ti ũhoro wa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩoneka mahinda-inĩ ta maya, tondũ rĩu tugaga there must be justice for everyone. Na akorwo mũndũ nĩ arakũhĩtĩirie rĩ, number one, ndwagĩrĩirwo nĩ gũikia mũndũ kuma ngoroba-inĩ. Hatirĩ watho ugĩte ũguo. Ona to Ngai, ona gũkĩhonoka kuma ngoroba-inĩ ya kerĩ ũikĩtio rĩ. Wa kerĩ, nĩ harĩ mũtaratara wa watho. Angĩkorwo mahĩtia nĩ monekete, reke watho ũrũmĩrĩrwo. Ĩĩ. Kũratuĩka kĩmwana gĩkĩ kĩmwendwa wake rĩ, ĩ boyfriend yake aretwo Kiptoo. Na mũhiki ũyũ arakorire Kiptoo aretwo Collins Kiptoo, mena cousin yake Ian Kipkorir ĩ nyũmba, no hena kaũndũ aracokire arona gatarathiaga wega, nĩ tondũ nĩ aronire tũkuo twa mũhiki, tũindo twa mũirĩtu kũu nyũmba. Ĩĩ, hau nĩho thĩna ũraumire. Na nĩho thĩna ũrambĩrĩria. Rĩu akĩanjia kũmũria atĩrĩrĩ, ĩ nguo ici rĩ, na itiranjigana, nĩ ciaũ? Rĩu hau nĩho maũndũ mothe marathũkĩire. Ĩĩ, rĩu kũrakĩgĩa na ngarari. Arahoraga TV nake aratuĩka nĩ anyitirwo nĩ marakara. Nĩguo ndĩrakwĩra, nĩ onawe nĩ ũkũnyitwo, nĩ ũkũhiũkĩrwo. Tondũ ũngĩthiĩ rĩu kũrĩa ũĩ atĩ kũu nĩkuo ũthiaga gũcera rĩ, ũcoke ũkore nguo cia mũndũ ũngĩ kana iratũ hau nja rĩ, onawe ndũngĩigua wega. Ĩĩ, no hatirĩ bata wa kuoya watho moko-inĩ maku. Andũ nĩ marĩrĩrie, kana okorwo nĩ wona situation ĩyo ĩrathiĩ wega, ũkeyeheria situation-inĩ ĩyo. Ĩĩ, tondũ rĩu ũgwati ndũrĩ njamba. Ĩĩ. Na nĩ ma nĩ wega kĩhoto gĩkoneka kũrĩ mũndũ wothe. Ĩĩ, no ũguo anake acio marekire, wa mbere nĩ marekire ũru. No ũguo mũndũ ũcio, niĩ nĩ ndĩmũĩ rĩtwa. O minister? Ĩĩ, ũcio ũguo arekire. Koguo nĩ mũndũ wĩna hinya o toguo arerwo. Ĩĩ, na nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ciringi. Ĩĩ, onake nĩ arehĩtirie makuga atĩ tũtikũrũmĩrĩra watho tondũ ndĩna mbia. Nĩ ngũroraga hau ga statement kau, yani ordering them to ensure that the two are assisted handũ ha arrested, matuĩke assisted. Ĩĩ, rĩu mararire mũirĩtu utacira nĩ tũgũkũrĩhĩra thibitarĩ na ici mwana ũtigane nacio, tũnine ũhoro kĩ mũciĩ. No rĩu angĩkorwo nĩ ũraunĩkĩte magũrũ rĩ, kana nĩ ũratihĩtio rĩngĩ, wĩ handũ wĩna internal bleeding rĩ, nona kĩũndũ kĩu gĩgũtũra gĩkũgiaga nginya tene na tene, na aya nĩ mathiĩ magethe ahiki angĩ. Ĩĩ, rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ. Ũhoro ũtarĩ mũkonde kuma producer wakwa rĩ, tagwo Zakari, arauga aya imwana ici nĩ irarekirio na mũirĩtu ndĩraigua nga kuma haha thĩ, mwĩrĩ ndũraruta wĩra. Ĩĩ, kuma nga njohero. Koguo nona rĩu angĩkorwo mũirĩtu ũcio nĩ mũkuũ kuma njohero, of which ndauga ti confirmed, tondũ no igua rĩu. Ĩĩ, ti confirmed. Ĩĩ, no we nĩ mũtihie ũru na ararutirwo wondi, kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩna ara discharge-irwo kĩa hinya. Ona thibitarĩ nĩ yagĩrĩirwo kũ discharge mũndũ atarĩ mũhonu kana ũngĩthiĩ? Ehe, ũngĩthiĩ rĩ, ũngĩthiĩ thibitarĩ uge atĩrĩrĩ, ũyũ mũrwaru nĩ mũrwaru wakwa, ndĩrenda kũmũtwara thibitarĩ ĩngĩ, hatirĩ watho ugĩte ndagĩtarĩ ndakae gũkũrekereria. Ũkaheo rĩu no No ndagĩtarĩ nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũrekereria, no akue moko-inĩ maku rĩ, reke nyandĩke marũa maya makuga nĩ ndakwĩrĩte. Rĩu mũndũ aheagwo irũa rĩa ndagĩtarĩ kwĩyeheria ho, ũgathiĩ na mũrwaru waku. Hey. Icio nĩ ikũrega mĩtheko. Reke tũkĩone ũrĩa gũgũikara mwena ũcio, na nĩ ndeto njũru mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, ndona tũkĩambĩrĩria na Andũ aya icio. Nini mehũge. Andũ airĩtu mũno? Aca, othe. Ona anake? Tondũ onake nĩ maraikio. Ĩ, Andũ anini nĩ nĩ mehũge na mathondeke relationship ciao. Hena cira wa kamwana ũtarĩ wathira nginya ũmũthĩ, na nako gaikĩirio ro ndirica-inĩ. Ĩni, ũcio rĩu akuire tondũ aikirio ndirica 12. Ndũngĩhona. Andũ nĩ mehũge. Na nĩ wega ũmũndũ nĩ ũcokerere andũ ĩ ũrĩa ũiguaga atĩrĩrĩ, ndũngĩenda gwĩka mũndũ ũcio ũngĩ ũru, nĩ tondũ nake nĩ yani ũkaigua nginya gũita thakame, yani kĩarĩ kĩndũ rĩu thikũ ici andũ Thikũ ici, mathiaga. Ũhoro ũcio ndũkoragwo, mationaga tarĩ ũndũ. Ona nĩ ũgũthĩnjwo ta mbũri. Ũgathũka. Ona no wega ũkamenyaga nũ mwĩ nake. Nĩ ma. Nĩ wega. Na wakora tũkuonawe rĩ, kaba wĩ ohore ũndegenagĩre nja. Nĩguo ni, tondũ rĩu imwana ici nacio na okay. Tũthiĩ ũhoro ũngĩ. Tũthiĩ riboti ĩngĩ, nĩ tondũ ndeto icio nĩ ciaritũha mũno makĩria. Twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya. Ndĩrenda gũkũririkania Ndĩna mbeca ciringi 300,000 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa mbere, na ũkũnengererio nĩ kairĩtu ga kũrĩa Runda gegwĩtwo Nonsis mwarĩ wa Ng'ethe kũhĩtũkĩra paybill ya 570 31 31 kaunti nĩ marĩngĩ kiugo jazz kĩa 99 wĩhotanĩre 300,000. Paybill ya 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ĩkĩra 99, ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ kanya karĩa wĩnako ga gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkorwo gĩgũteithĩrĩria gũkĩeheria tũmĩrigo tũrĩa tũngĩkorwo tũgĩkũremeire. Tũtanoima thĩinĩ wa karatathi-inĩ kau rĩ, reke tũkĩrĩkanie nako kau ka namba 2, nĩ tondũ ndĩrona namo manathi kana ngwatanĩro ya manathi nĩ ĩheanĩte mũkana ya heretwo health unions, nĩ ĩheanĩte mũkana wa ndukũ 7 makorwo manengereirio mĩcara yao na marĩhĩrwo indo iria ikĩrĩhagwo nĩ ta NHIF na NSSF. Tondũ nĩ mararengwo na itiraremitwo. Makorwo manengeretwo kana maige mĩro yao thĩ. Ĩ maroiga more than 40 counties itirĩ irarĩha andũ arĩa maheanaga ũtungata wa ũrigitani mĩcara yao na mbeca iria marengagwo matiricithio cianengerana. Ĩĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩona by the way, ngathĩti ya People Daily nĩyo yarĩ ya mbere kuga thirikari ndĩrĩ na mbia na ndĩrarĩha mĩcara. Warĩ mũthenya wa Thursday kiumia kĩu kĩrathirire, na ũhoro ũcio nĩ ũrahũrĩrĩirwo mũno weekend-inĩ ĩno ya Easter, tondũ nginya ma MP nĩ marathire holiday matarĩ na matarĩ marĩ mararĩhwo. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna wa mbia tondũ kwĩna marũni mana maratuĩkaga maramacuaga mweri ũyũ, nĩmo marambĩte kũrĩhwo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, kuma Dithemba thirikari ya national ndĩrĩ yanengera thirikari ya county mbia. So tiga rĩu county ta Nairobi na Kiambu iria ciĩna mbia ciacio rĩ, county iria itarĩ na mbia ciacio itirĩ irahota kũrĩha aruti a wĩra, tondũ metagĩrĩra maneo nĩ thirikari ĩno nene nĩgetha mahote kũrĩha. Nairobi na Kiambu na rĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ ũguo nĩcio cihotete kũrĩha aruti a wĩra, tondũ nĩ marahota gwetha igoti rĩngĩhota kũmarĩhĩra aruti a wĩra. Rĩu thĩna ũrĩa woka nĩ atĩrĩrĩ, thibitarĩ ciothe nĩ ciatuĩkire nĩ cia county, cirũgamagĩrĩrwo nĩ county. Devolved, eh? County ya hara ũguo nĩ kuga namba one mũtirĩ na ndawa, koguo we wĩ mũrwaru ndũkuona ũrigitani. Wa kerĩ, gũtirĩ mĩcara, koguo ndagĩtarĩ ũrathiĩ gũkora kana nurse kana mũruti wa wĩra wa laboratory othe ti arĩhe, matingĩkũhe ũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ. Nĩ tondũ nĩ gũbatara ĩkĩrorwo, nĩ tondũ nĩ gũkoretwo hau kabere nĩ gũkoretwo na mathitũra. Manathi mauga nĩ mekũgoma, ũkaigua nginya kũndũ kũingĩ makarũgamio wĩra nĩ ma governors. Na no igua rĩu ĩno nĩ mĩeri 3 mararĩrĩria, angĩ marenda mĩcara ya mĩeri 3. Ona ndũngĩhota gũikara mĩeri 3 Nairobi ĩno ũtarĩ mũrĩhe. Ĩĩ. Gũka makorwo magĩkĩrorwo nĩgetha Magĩrĩirwo nĩ tondũ rĩu kũrorwo. ningĩ mangĩiga mĩro yao thĩ gũtiagĩthũka makĩria. Ĩĩ, tondũ rĩu okorwo ũrarĩ ũrathiaga kũheo mwana, ũmenye ndũgũkora mũrigitani. Okorwo wĩna mũrimũ kana nĩ ũraikĩtio kuma ndirica-inĩ ta mũirĩtu ũcio, ndũgũkora ũrigitani. Koguo hena ũgwati mũnene harĩ mũingĩ. Ĩĩ, na harĩ bamĩrĩ cia arigitani aya, Na tondũ ngwĩciria nao mena ciana. Health yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ priority ya thirikari. Ona mandagĩtarĩ matũraga maigaga tũtiagĩrĩirwo nĩ kũ-devolve, magĩrĩirwo nĩ gũkoragwo makĩrorwo nĩ thirikari ĩrĩa nene. No rĩu debate ĩyo nĩ yagĩthirire, na nĩkĩo wonaga cira ũyũ ndũgathira wa mandagĩtarĩ na arigitani, tondũ matirĩ maiganĩra nĩ gũkorwo atĩ marũgamagĩrĩrwo nĩ county. Mendaga makorwo mahana arimũ, marũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa nene na makorwo na kĩama kĩao ta kĩa ta kĩu gĩtagwo TSC. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa twandĩkaga katiba nĩ maremirwo tondũ ti aingĩ. No ngwĩciria kĩrĩa gĩtũmaga nginya mende gũcoka gwĩ thirikari nene nĩ gũkorwo matekuoywo na ũritũ thĩinĩ wa county. Na ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na gũkorwo atĩ thĩinĩ wa thirikari nene nĩ kũrĩ marupurupu maingĩ. County ndĩrĩ marupurupu. Matikĩmahe mbeca, makĩrĩ na mbia o nĩ ahanu. Matirĩ, matirĩ. No county 3 ũguo kana 4 iria cihotaga kwĩrũgamĩrĩra iria kĩmbia. cioyaga rĩngĩ igoti nene nene na rĩngĩ mũno no tũreta ma cities nĩ macio. Aya angĩ othe metagĩrĩra maneo mbia nĩ thirikari nene. Tũkĩhoe maũndũ makĩagĩrĩre. Reke tũcoke karatathi ka namba 1. Ici ciothe nĩ njũĩ nĩ ũciũĩ mũno, ici cia mũndũ ũgwĩtwo Isaac Hassan. Aroiga araririkana atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ amwĩrĩte rĩu etie runoff, gĩthurano gĩetha gĩkorwo gĩgĩcokerwo. Nĩ 27, nĩ 2013. Atĩ Raila pleaded for rerun in 2013, na agagĩtarĩria, akoretwo agĩtarĩria ruo rũrĩa akorirwo agĩkĩgerera. Hĩndĩ ĩrĩa akĩrũgamĩrĩire kamĩtĩ ya ithurano ka IEBC. Nyambe ngwĩre nĩ ndĩrarutire ibuku rĩu. Oh. No wega gũkĩa. Ĩĩ, hau akĩrĩ biũ. Oho. Rĩu hĩndĩ ĩyo 2013 rĩ, Isaac Hassan akiuga atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ndĩna maumĩrĩra mothe ma gĩthurano rĩ, reke hũrĩre njamba ici ndĩciĩre nũ wacinda ĩ, na ndĩmere rũciũ nĩguo ndĩratangatha. Agĩkũhũra mũgathe Uhuru wa Muigai. Uhuru akĩmwĩra, niĩ na nĩ njũĩ resort ĩ, na ndirĩ na ũhoro ĩ, we ruta wĩra waku. Akĩhũrĩra Raila. Akĩmwĩra amba ũtige. Ĩ, we nĩwona ũrĩa bũrũri ũhana. Bũrũri ũretia gĩthurano kĩngĩ. Ĩka ũguo ĩ. O ũguo bũrũri ũrenda rĩ, wĩke guo. Rĩu hau nĩho thĩna wanjirie gũka. Tondũ nĩũĩ Mudavadi hĩndĩ ĩyo nĩ arũgamĩte. Na ndarĩ na kura 300, 300,000. Koguo korwo nĩ ambĩte kwĩyeheria rĩ, icio kura 300,000 nĩcio cingĩathire mwena ũcio wa mũng'ethanĩro. So rĩu ibuku rĩrĩ rĩrerethera mathĩna marĩa ageragĩra na maũndũ marĩa akĩonire hĩndĩ ĩrĩa arĩ gĩturwa-inĩ kĩu. Na arakiuga rĩu actually ngaraira na mathitũrage tondũ atĩ aiguaga Raila nĩ etia pressure ĩrĩa ĩtandĩkia mũhoro wake karĩ Ageciria rĩu nĩathiĩ gũ concede. Thutha ũcio agacoka akamũkĩra ndũmĩrĩri ĩngĩ. Mũthee arauga acha, tũtingĩgwagwa na ihenya ũguo. Arauga ti kĩega. Na rĩu nona thĩna ũcio twarĩ naguo hĩndĩ ĩyo noguo twĩ naguo thaa ici. Tondũ rĩu rĩ, gĩthurano nĩ gĩathirire, no nĩwona o ũrĩa twekire 2013, 2017 na 2022 noguo. Na rĩu nĩkĩo twĩna mĩario ĩno kũratuĩka no mũhaka kĩama kĩa Azimio kĩnyitwo hamwe nĩgetha tũthondeke IEBC njerũ. Tondũ twaga gũkorwo twĩ hamwe rũgendo-inĩ rũu, 2027 no tũkahĩtania. No kagĩa ningĩ mathĩna. Gagĩthondekwo. Ai. Nĩ sawa. Ĩni. Etagwo Raila wa Odinga. Atachechaga. Karatathi ka namba o kau ka namba 7 rĩ. Kau ka ndeto icio ci karatathi ka namba 6 na 7, na kau ka 7 no tũraririkania ũhoro wĩgiĩ ma CS. Ũmũthĩ Kindiki nĩwe ũgũkorwo arĩ wa mbere gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri gũkorwo agĩgĩta agĩkĩũrio ciũria nĩ ya mbunge, na ndĩrakĩona nginya nĩ arakĩmenya nĩ ciũria ciao aracokia. Nĩ Martha Wangari wa kũrĩa Gilgil, Abdul Haro wa kũrĩa Mandera South na Joseph Gĩtarĩ wa Kirinyaga Central. Rĩu watho ũcio nĩ ũracenjirio thirikari ĩno yoka ya kuga atĩ minister no athiage thĩinĩ wa mbunge, ti nja, thĩinĩ. Thĩinĩ wa mbunge. Ĩĩ, na agacokia ciũria ũrĩa gwacokagio tene hĩndĩ ĩrĩa Moi arĩ kuo. No hĩndĩ ĩyo ma minister marĩ ma MP, koguo wathiaga mbunge wĩ MP ũrĩa ũkuo ũkaheo wĩra wa minister. Katiba njerũ yoka rĩ, gũgĩtuĩka minister na MP makoragwo me andũ tofauti. Rĩu kuma ũmũthĩ nĩ mekwanjia kũrio ciũria. Tene mathiaga makaiga, "We will do that when funds become available." Rĩu ngwĩhoka rita rĩrĩ matirĩtindaga magĩtwĩra ũguo, nĩ marĩcokagia ciũria iria morio. No nginya mathiĩ kũu matarĩrie ũrĩa makoretwo magĩka. Ĩni, na matũhe anja ciĩna kĩene, ti gũtũtwara ũguo ũguo ũguo. Ti gũtwĩraga nĩ kũharurwo, matiratwĩra tũkuona mbeca atĩa. Ĩĩ, magĩrĩirwo gũkorwo meharĩirie, nĩkĩo maratũmĩrwo ciũria ici mbere nĩgetha makanengera timu yao, magathiĩ mageka ũthuthuria, ũgoka wĩna ũkĩmenyaga nĩ atĩa ũrathiĩ kuga. Na rĩu to twĩrĩtwo ma CS maya marethwo merĩ merĩ ma kũmateithĩrĩria thĩinĩ wa ministry nĩa makũhũthia wĩra rĩ, na Wetangula nĩ araugire ndekwenda kũmona mbunge rĩ. Ĩĩ, tondũ watho ugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ mbunge no minister peke yake. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ũngĩtĩkĩria assistant minister athiage mbunge gũcokia ciũria rĩ, mũkũhana tarĩ wĩra wa mũcabu mũraruta. Tondũ rĩu assistant minister arĩũkaga ndeharĩirie, acoke akwĩre hau ndikwĩrĩtwo njuge. Ĩtĩ kĩu no gĩcokirio nĩ minister. Ĩni, rĩu kaba minister okĩte we mwenyewe nĩgetha ona akue ũhoro ũcio na ũritũ, na nĩgetha ona debate ya mbunge ĩkorwo ĩna kĩene. No rĩu gũtũmaga andũ arĩa me thĩ waku rĩ, ũguo nĩ kuonania ona ndũroya mbunge seriously. Ĩĩ, na ũhoro ũcio ndũngĩrutĩka, wĩra ũcio ndũngĩrutĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aya, ndeto icio cihinyie karatathi-inĩ ka namba cigana? Karatathi ka namba 7. Ndĩrenda tũcoke thĩinĩ wa karatathi ka mbere tũmũrĩke ndeto ĩno na ĩrĩa ĩhetwo ndĩrona. Ũrathiĩ gĩikamba ha, ha. Ĩĩ, tũgacoka tũgoka ũhoro wĩgiĩ IEBC, mĩario ya IEBC, Azimio gũkorwo atĩ makĩregana na timu ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩnengeranwo nĩ Kenya Kwanza, na aruna hakuhĩ a Raila Odinga maroiga atĩrĩrĩ, Ũndũ wa mbere ũrĩa mena thĩna naguo nĩ Kenya Kwanza gũkorwo makĩlimit kana makĩnyanyihia kĩrĩa kĩngĩarĩrĩrio. Na magakiuga atĩ Kenya Kwanza marakiuga kĩrĩa magakorwo makĩarĩrĩria no ũhoro wĩgiĩ kũmba werũ kana ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩngĩkorwo ĩkĩũmbwo werũ, na ũguo gũgagĩkorwo kwĩna nginya mũkana atĩ mĩrũrũngano yahota gũkorwo ĩgĩgĩcokereria. Reke hiũke karatathi ka namba 4 na kana na namba 5, tondũ ndeto ĩyo nĩho ĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya igũrũ rĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa rĩu ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩyumĩria gatagatĩ ka mwena wa Azimio na Kenya Kwanza igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũrĩa kana maũndũ marĩa magũkorwo makĩarĩrĩrio kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, tondũ ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩkĩrutwo nĩ ambunge bipartisan aya magũkorwo magĩkĩrutĩra wĩra ũyũ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Nĩ kamĩtĩ ya andũ 14 na o mwena wĩna mũgwanja mũgwanja. Ũngĩrora karatathi ka namba 5 nĩ ũkũmona mũndũ na kũrĩa kiumĩte. Ndĩrona Mũrang'a na Kiambu na Nyĩrĩ nĩ aingĩ mũno. Okay, tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno, karatathi ka namba 4, mũndũ aranjũkagia akauga Ng'ang'a nĩ umĩte Mũrang'a. Ũyũ nũ umĩte? Ndirona mũndũ wa Mũrang'a. Ke tondũ tũthiĩ karatathi ka namba 4, coke tũthiĩ kũrĩa andũ aya maracagũrirwo. Ndũrĩ mwega we. Ũhoro wĩgiĩ ona etagwo atĩa ũyũ, ehe, ũyũ ũrarĩ ngava Oparanya nĩ araugire rĩu rĩ nĩ mekwambĩrĩria mĩrũrũngano. Ĩĩ, na rũciũ mena mũcemanio, no ũrĩa mũnene ũgakorwo wa mũthenya wa kiumia. Koguo kiumia mahota gũkarĩa tear gas. Koguo nĩ serious. Tondũ rĩu rĩ maraugire atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrarĩ na mateta mana, marauga no twarĩrĩirie iteta rĩmwe, maya matatũ mekwarĩrĩrio nũ? Wa kerĩ, tũramwĩra mũrehe timu yanyu, mũrathiĩ mũroka kuoya mũndũ warĩ witũ atĩ rĩu nĩwe ũkũmũrũgamĩrĩra. Wa gatatũ, Nĩ Dan Keinan kana no? Ĩĩ, nĩ Adan wa Jubilee. Wa gatatũ, tũrenda ndeto ici ciarĩrĩrio nja wa mbunge, nĩ inyuĩ marauga itingiuma, no mũhaka hagĩgĩa na ngucanio. Koguo nĩ kũronania mahota gũkorwo makĩaga kũiguithania na andũ macoke bara. Ĩĩ, nĩ megũcoka. Ĩĩ, nĩ megũcoka mũthenya wa kiumia, no makorirwo mena ũgĩ mũnene mũno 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 mũno. No rĩu rĩ, nĩ mwacagũra timu ya andũ 7, nĩ mwacagũrĩrwo, kaĩ mũtangĩambĩrĩria na kĩu kĩmwe mwaneo, mũcoke mwagirio macio mangĩ, rĩu mũrehe thĩna rĩ? Ah, thĩna nĩ rĩrĩ, wetĩkĩra mwarĩrie ũhoro ũyũ ũmwe rĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, ririkana kĩhumo. Ĩĩ, ti Mwangi, ti Maina, ririkana kĩhumo. Twaugire twarĩrĩria ũhoro ũmwe, nĩ twarĩkia, nĩ tũthiĩ tũthiĩte. Rĩu no mũhaka mũiguithanie kĩambĩrĩria-inĩ atĩ tũrathiĩ kwarĩrĩria agenda nĩ ĩno. Mwaga kũiguithanĩria hau, mũtigacoka kũmĩrehe thutha-inĩ. Rĩu no mũhaka mũndũ eyũmie. Ndeto ĩno mĩthome karatathi ka namba 4 nĩ ĩrĩa yahota gũkorwo ĩgĩtũma maandamano makorwo magĩgĩcokeria. Tũgũiga mũthenya wa rũciũ nĩ makĩambĩrĩria. Rũciũ nĩ mũcemanio, rũciũ gũtigakorwo na Rũciũ nĩ hũ. kũbanga. Ĩhĩ, nĩ magathiĩ gũcemania na andũ, no gũtigakorwo na hũ. Mũthenya wa kiumia nĩguo. Kiumia maracemania kũ? Nĩ maugĩte? Ndiũĩ kana mũkũnji maugĩte. Nĩ maugĩte kũrĩa marathiĩ. Ũyũ rĩu Oparanya nĩwe ũraria thaa ici. Nĩwe deputy party leader. Ĩĩ. Ĩĩ. He Magakorwo gũkũ Nairobi. Nĩ gũkũ. Ke tũkĩone no korwo nĩ magũkorwo magĩthatia maũndũ macio before, tondũ tũrĩ ona thikũ. Magakorwo me Kamũkũnji. Kamũkũnji grounds. Kamũkũnji ĩko na gũkũ Kĩbra? Hasa Kamũkũnji ĩ Eastlands. Oh. Aya. Ndeto ĩyo karatathi Rĩu ka namba 4. gagũtwara. Ndiĩ wĩra mũthenya ũcio. Ndũkanandware Sunday. Gĩkũragia Kamũkũnji. Ndathire mũthenya ũngĩ niĩ tear gas itikwenda kũnyua. Toguo twakorwo tũgĩtarĩrio maũndũ marĩa marakĩendekithia makorwo makĩarĩrĩrio o rĩngĩ, no nginya magĩkorwo makĩrĩ thĩinĩ metĩkanĩrio nĩ mĩena yerĩ, na nĩgetha ndereti kana mĩario ĩkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria. Na nĩ ndeto tũratanya, no hau mbere gwatuĩkĩte matigwetha mũgwanja mũgwanja, nona marokire na mũgwanja mũgwanja, na nĩ tũrona andũ arĩa maracagũrirwo mũno makĩria, ngwĩciria kana andũ a kĩrĩma rĩ, no atũkuhĩrĩria. Ah, hatirĩ mũndũ wa kĩrĩma, no mũrũgara na nĩ wa kuma kũrĩa Tharaka. Tharaka. Hatirĩ mũndũ wa kuma kĩrĩma-inĩ. Ngwĩciria ithuĩ tũtikĩrĩ na mathĩna macio. No ũndũ ũyũ, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya maracagũrirwo nĩ parliamentary group. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, parliamentary group ĩno rĩ, mũnene wao mbunge rĩ nĩ Kĩmani Ichung'wa. Koguo ndũkae kũriganĩrwo atĩ andũ aya marĩkia mĩario ĩno yothe magatwarĩra Kĩmani. Wagĩrĩirwo nĩ kũnyita ũguo. No gũtirĩ kĩndũ angĩcenjia. No nĩwe ũgatwara mbunge rĩu uge atĩrĩrĩ, no nĩwe maraugire atĩrĩrĩ, ndeto ici tũrathiĩ kũiguithanĩria bipartisan. Koguo ti atĩ nĩ mũgoka aya marehe yao na aya marehe, mũkarehe riboti ĩyo. Maikare thĩ marĩrĩrie. Mwarĩkia kũiguithania mũrĩ 14 rĩ, mũgatwarĩra Kĩmani Ichung'wa riboti. Ĩrĩa mwaiguithania. Ĩĩ. Koguo hau nĩho rĩu inyuĩ mũrenda kwĩyona andũ a kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩho mũgokĩra. Kĩmani amĩ present rĩ, ĩga secondwo nĩ Wandayi. Koguo rĩ, amba ũtige atĩrĩrĩ, koguo ithuĩ tũrokĩra ha gũthiĩ rĩu gũtwara riboti, tũrakena mũno nĩ kũmĩtwara gũthiĩ kũ present. Andũ aya marĩkia wĩra rĩ, magakora Kĩmani wanyu. Werĩ, koguo rĩ, wĩra wĩ mũrute. Nĩ tũragwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno gwathondekagwo gatiba rĩ, andũ nĩ mairwo maiyo nĩ tondũ andũ a kĩrĩma rĩ, no cai manyuaga. Ndĩranyita ũrĩa ũraiga, ĩĩ. No kũrĩma marĩmaga, no biacara mahũraga. Rĩu ũguo noguo kamĩtĩ ĩno ĩgũikara handũ 14, mathiĩ na mbere marĩrie maũndũ marĩa mekwarĩrĩria, macoke rĩu matware ndeto. Koguo ithuĩ tũrĩũkaga kũhũra mũkonde. Ũngĩrathikĩrĩirie mũnene wa Senate ira TV-inĩ, tondũ nĩ araririe hwaĩ-rĩ, araugire timu yao rĩ, ĩna andũ makĩria ma 13 kana 14. Aya mũgwanja rĩ, nĩ arĩa marĩthiaga gũikarwo. Thutha wao rĩ, hena mawakiri na maroya marĩa me mbunge, arĩa marĩmaheaga consultation. To mũhaka woneke hau, bata nĩ wĩiguĩke. Kĩambe ndige na ndeto icio ĩ. Nĩ ndanyita ũrĩa Tondũ ũroiga. acio 13 gũtirĩ handũ tũramona ĩ. No reke twambe tũke haha he William Ruto. No na ngakwĩra atĩrĩrĩ, mĩena yerĩ rĩ, hatirĩ mũndũ wa Hatirĩ kana nĩ Azimio kana nĩ Kenya Kwanza. Inyuĩ tũrĩmei na tũkĩhũre biacara. Na makĩma tũrokage tene. Thiĩi muge mũheo gĩtĩ ti gũtuku, ona inyuĩ no mũthiĩ maandamano. Ithuĩ tũtirĩ thĩna. Reke tũthiĩ karatathi ka namba. Ona inyuĩ no mwĩyumie muge ndeto ici tikwaria tũtarĩ ho. Ithuĩ tũtirĩ thĩna. Aca. Ithuĩ no ũrĩa makauga. Tũtikwenda mauge nĩ ũkabira. No ndũĩ ndagĩka ya mũico kĩrĩa kĩaragia nĩ andũ arĩa makaimĩra. Kĩu tu. Ona mũngĩthiũrũrũka, andũ arĩa makaimĩra nĩo makaiga nũ ũgũcinda. No no ta rĩu maũndũ maya mangĩarĩrĩrio rĩ, he maũndũ maingĩ mangĩarĩrĩrio. Ta ũrĩkũ? Ta ndeto ndona rĩrĩ, na nĩ kwamba gũgũtwara ya Kĩmani wa Matangi, ngwĩciria nĩ Daily Nation, karatathi ka namba 14. Tũngĩũka thĩinĩ wa karatathi ga 14, kĩrĩa kĩratetia Kĩmani wa Matangi, gavana wa Kiambu rĩ, nĩ ndeto ĩgiĩ one man, one vote, one shilling. Na aroiga atĩrĩrĩ, tũthiĩ karatathi ka rĩu ndĩ Daily Nation, aroiga atĩrĩrĩ, mathirĩ marĩa mararĩha kana mbeca iria mararĩha, ta rĩu ambĩrĩria gũkorwo agĩkiuga atĩ wage bill nĩ bloated, tondũ mararĩha ciringi mirioni 600, ũndũ ũrĩa matangĩhota gũkorwo magĩ sustain. Na agakorwo akiuga atĩrĩrĩ, makoragwo makĩheo makĩhũthĩra 7.2 billion annually cia gũkorwo makĩrĩha mĩcara. 7.2 billion nĩcio makoragwo makĩrĩha mĩcara, na rĩu ti gũkĩrĩha magavana, andũ arĩa mokire nao mokire na andũ ao othe. Koguo rĩ, gavana arĩa maroka kũmarĩhĩra. Rĩu rũiga atĩrĩrĩ, kũringana na mbeca iria makoragwo makĩnengerwo rĩ, kuma 10 billion equitable share, rĩu ũcoke weherie 7.2 billion, aroiga gũtirĩ development ĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Yes, correct. Na akoiga atĩrĩrĩ, ona monganĩtie mbeca nyingĩ rĩ, aroiga nĩ 13 billion cash in hand o mwaka. Arauga tũtangĩcokereria mũtaratara wa gwĩciria ũrĩa one man, one shilling ĩngĩcoka, gũtirĩ development ona ĩmwe ithuĩ ta magavana tũngĩhota gwĩka thĩinĩ wa county. Na ngetĩkĩra, no ngakwĩra atĩrĩrĩ, kaunti ya Kiambu rĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩyo ĩkoretwo ĩna magavana marĩa maingĩ piũ. Nĩ mana. Ĩĩ, tũkĩambĩrĩria na Kabogo, tũgĩthiĩ Waititũ, tũgĩthiĩ Nyoro. Ũyũ ti wa Matangi. Rĩu twĩ Matangi, na andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtandĩkanaga. Na kwanza wa Matangi nĩ arekire wega, tondũ oigire niĩ ndirabuta macici marĩa ndakorire gũkũ na andũ arĩa ndakorire, no korwo nĩ arendire kũmabuta nĩ angĩrandĩkire na andĩke andũ angĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, determination ya one man, one vote ndĩgekwo nĩ mbunge, ĩgekwo nĩ IEBC, na watho ũcio nĩ mũhĩtũkie, na IEBC ĩraheo birioni 7. No ũrĩa tu ĩtarĩ na commissioner, mbia ciao ciĩ bengi cietereire maheo wĩra mathiĩ magathondeke mĩhaka ya constituency. Ĩĩ. Na ngũcokia thutha thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, tondũ kũroneka watho ũracenjerio back door, tondũ ta rĩu tũngĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ, tũtirathondeka kĩndũ gĩgwĩtwo ĩretwo atĩa ya opposition wabici. Tũtirathondekire ma CS mathiĩ mbunge. Koguo rĩ, watho ndũretĩkĩrĩtie, no nĩo marathondekeire kũrĩa mbunge nĩgetha metĩkĩrio gũthiĩ mbunge. Then mũtaratara ũyũ wa maybe one man, one shilling rĩ, nĩ mũtaratara very sensitive, na koguo rĩ, ũngĩenda kwarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ta ĩno rĩ, Kĩhonia no gĩũke na ihenya mũno. O ta ũguo maũndũ ma IEBC kwĩna watho, no maraugire ambai mũrũgame. Raila nĩ aria, reke tũmũthikĩrĩrie. Is correct. No ĩ, watho wĩho kana nĩ ũkũrũmĩrĩrwo kana ndũkũrũmĩrĩrwo rĩ, rĩu ĩyo nĩ debate ĩngĩ. No watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩcenjia mĩhaka ya constituency no IEBC peke yake. Twarĩkia No hena mĩhaka na hena mbeca. Hatirĩ thĩna. Rĩu rĩ, ũhoro wa mbeca rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũka mĩhaka yathondekwo. Ũcio nĩ wa mbere. Namba 2, ũguo kwerĩtwo atĩrĩrĩ, mbeca ici cia kaunti rĩ, ciagĩrĩirwo kũheanwo na population. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo debate ĩyo yagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria, tondũ tene ũguo tiguo kũrathiaga. No rĩu debate ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na nĩ yarĩ ho hĩndĩ ya BBI, nĩ BBI nĩ andũ mamĩregire, nĩ igoti rĩaregire. No ũhoro ũcio nĩ warĩ ho. Andũ marie kana makwĩrwo nĩ ũkabira. Sorry, nĩ magĩrĩirwo nĩ kwaria. Matikwĩrwo, eh. Tondũ wa rĩrĩ, nĩũĩ vote, ona ũngĩthiĩ America rĩ, o mũndũ athiaga agaikia kura. Arabu mũkerwo atĩrĩrĩ, gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩaruta kura 100,000, cianengerwo ng'ania, cigetwo college. Mũgathiĩ mũgaikara thĩ mũkaiga atĩrĩrĩ, nũ waheo kura iria nyingĩ nĩ ng'ania, nĩ aheo gĩtĩ. Ĩni. Ndeto nĩ ndeto, actually andũ othe niĩ njĩrĩra mũno makorwo makĩmĩaria. Thaa ici nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩario. Ĩĩ, na nĩ tondũ atĩ gũtirĩ mbeca ndĩranengerwo njikie mondo. Hatirĩ No nĩ nĩ tondũ kwĩyaria. Nĩ kwĩyaria. Ĩĩ, nĩ tondũ wa andũ aitũ. Ĩĩ. Nĩ tondũ tũngĩgĩkira ithuothe tũtikamenya. No igua rĩu 14 nĩ mathiĩ. Ndeto ya gavana ĩkĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ĩ karatathi ka 14 na ka Daily Nation, na nĩ araria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa marakĩra ta gavana, na no acoka aigua gũtikĩrĩ na mbeca. Na no aigua koguo aruti a wĩra no akĩona kũrĩa matararĩhĩrwo, na no ngwenda gũgũcokia thutha okorwo ndĩrakũrũgia mũno. Ũmũthĩ ũndũ ũrĩa ta ũrĩa Bishop aigaga wathi wa gĩkamba. Ngũcokia ũhoro wa riri wa people nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ president gũkorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩcara, tondũ ndeto ĩyo tũtinakorwo twamĩhutia, nĩ twamba gũteng'era ĩyo nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo twakorwo tũkĩaria one man one shilling. Ĩyo nĩ page. Karatathi ka namba 4. President Ruto nĩ arakorirwo agĩkĩadmit atĩ gũcerithĩrio kwa mĩcara ya aruti wĩra a thirikari gũkĩrĩ kuo, na arakorwo akiuga tũtigũkorwo tũgĩkomba mbeca nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩha aruti a wĩra. Na ndeto ĩyo nĩ ĩgĩtarĩirio wega harĩa thĩ karatathi ka namba 4, na kũrĩa arakiugire nĩ ma nĩetĩkĩrĩte atĩ nĩ rita rĩa mbere aruti wĩra a thirikari gũkorwo magĩcerithĩrio hakuhĩ gatagatĩ ka mweri matarĩ maranengererio mbeca kana mĩcara yao. No kĩrĩa tũigĩte nĩ atĩrĩrĩ, onokorwo gũtigũkombwo rĩ, makarĩhwo rĩ na mekũrĩhwo atĩa? Hau matinaiga. No ũngĩthikĩrĩria ma MP marĩa mararirie hwaĩ TV-inĩ rĩ, maraugire mbia ciao nĩ ciranjirie kũingĩra. Koguo tũkwĩhoka ana aruti acio angĩ a wĩra nĩ mekũrĩhwo kiumia-inĩ gĩkĩ. No ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, o ũguo ngũkwĩrĩte rĩ, kwĩna mathirĩ mana marĩa maraboraga due mweri ũyũ. Na watho wa bũrũri icio, mabũrũri mothe ma thĩ ugĩte atĩrĩrĩ, wagĩa ciringi wĩ bũrũri, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũrĩha thirĩ. Oh, makĩrĩhe. Rĩu rĩ, angĩkorwo ũhoro ũcio nĩ marakĩrĩhire thirĩ rĩ, magĩrĩirwo nĩ kũrĩha andũ mĩcara Marĩhe yao. andũ mĩcara. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka wĩra atarĩ na ciringi. Ĩni. Thank you. Na andũ mokaga gũthũkũma, matiokaga. Ũyũ ndũraiguire makiuga matirenyerekia? David Ndii araugire tũtithiaga thirikari-inĩ kwĩnyerekia. Matikwĩnyerekia ona ha. Ĩni. Ithuĩ matwĩraga tuohe mũcibi nĩkĩ? Aya, tondũ tũtirĩkĩrĩrie. Tũwĩte mũthenya. Ĩra producer tuongerere mathaa, tondũ rĩmwe ũhoro ũyũ nĩ ũthiaga ũkahiũha mũno. Na andũ nĩ makenaga. Ndĩrarĩ Gĩthũngũri mũthenya ũngĩ na andũ maranjĩra nĩ matwĩroragĩra, na ngeithie my friend wĩ hau wĩtagwo Njũgũna, anjĩra niĩ ona itarĩ na bundle, harĩa ndĩ nĩho ngũraga bundle ngwĩrorere. Athiaga na nduthi, koguo nĩtwĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ. That is great. Na andũ a Naikuru nĩ maranjĩrire nĩ tũrenda gũkuona, mũrehei mũtambo Naikuru, koguo kinyĩrio producer waku mũtambo. Tũthiĩ Naikuru? Ĩni, tondũ mũtambo ndũrakinya wega mĩena Signal ĩyo. Itirĩ ciĩna thĩna. Zachary Koguo agĩrĩirwo ũkĩmarĩrie. Zachary agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara thĩ kuma thaa ici. Agĩrĩirwo gũtigĩrĩra Ndĩrakĩmera mũributi, tũracokire rĩu ributi-inĩ. Ĩni, signal to twĩkuo rĩ, no wega andũ meke atĩ. Aingĩ matiũĩ atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũributi. Oh, nĩ macikani rĩngĩ. Ĩni. Nĩ nĩgetha yũke. Sawa. Na ndakena. Thank you. Ĩĩ. Na ithuĩ twakena mũno nĩ gũka. Na tuongererwo mahinda. Ona nĩtũrĩte ndagĩka 3 ciene. Aya. Na nĩ wega tondũ andũ a gĩkĩro ta gĩaku mangĩrĩ toro makiuga nĩ anene. Koguo tũkenaga nawe ũgĩũka tũkorwo tũgĩkĩũhĩgia mwĩroreri na marĩa marathiĩ na mbere. No mũhaka wĩkĩre kĩo. Thank you. Na nĩ wega nĩ wandĩkaga mabuku no nginya tũtwĩre marĩa wandĩkĩte briefly. Mũthenya ũngĩ tũrĩte ndagĩka ciana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Aca tambo twĩre rĩmwe. Ibuku rĩrĩa ingĩenda thaa ici andũ mathome mũno rĩ, nĩ ibuku rĩtagwo We Can Fix This Country. Nĩ ũhoro wa ũtongoria rĩrĩa aumire ta mwaka ũmwe mũthiru. Na mbere ĩyo ndĩraigua kwĩna conference ĩroka nene mũno ya kwarĩrĩria ũhoro wa ũnyui wa njohi kĩrĩma-inĩ. He mabuku merĩ ingĩra atongoria na andũ anini mathome. Terrorists of the Aberdare nĩ ũrĩa njohi ĩterrorizĩte andũ a kĩrĩma-inĩ. Na The Man in Green Dungarees nĩ ũhoro wa kĩmwana kĩnini kĩgeria kwĩyeheria na, na, na ũhoro wa kũnyua njohi gĩtuĩke kĩmũndũ productive. Aha. Thank you. Nĩ wakĩigua. Ndikwenda kuongerera mũno nĩ tondũ wa mahinda. Thank you mũno makĩria. Tũikĩrie na nĩgetha tũgĩũka tũke na ndereti thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ, koguo ndũgathiĩ kũraihu.